Cokeria Jehova Ngai ngatho tondu wi muoyo. Kwi mundu utanokira. Ungikorwo he wira Ngai akuhete, urute na ngoro yaku yothe. Urute kota ka uruta rucio tondu ndui kana rucio ni ugokira. Tiga kumaka tondu wira ucio uraruta nduri na marihi. Tondu Ngai kiria agakuriha nakio, yani marihi ma Ngai ndungiringithania na marihi ma guku thi ni mbeca. No irihi ria Ngai ndungiriringithania na mbeca. Nikio nie njoyaga ihinda riakwa nditindaga ngira mundu a subscribe. Yes. Tondu ni njui ni wira wa Ngai na ukorwo ndireka mugaru na wendi wa Ngai ri ningikinyitie ningire na andu aingi muno marathikiriria, ningire na ngiri nyingi. No tondu ndiraruta wira wa Ngai nikio urakora wina andu anini. Na ti andu anini, andu acio nio Ngai etikirite moke thiini wa channel iyo na ngakena muno makiria. Koguo ndugatuike wa gukua ngoro ati wonake ati video yathikiririo ni andu 10 kana andu 2. Onawe ungikorwo ni kuina winaga, ungikorwo ni kuhunjia hunjagio tani, ungikorwo ni kuthoma thoma kiugo akora wina andu 2 andu 3. Kena acio nio Ngai ekwendaga muthenya umuthi matuike akuigua kiugo giaku. Koguo ndugakene ati riria wina andu aingi. Asa. Tondu ringi ona andu acio ringi no korwo hatiri kindu maraigua. Kena riria ona he mundu umwe wona na athikiriria ngina mwisho. Tutuike a kwirutira he kurutira Ngai wira na marihi maitu ri Ngai no agaturiha. Nindamugeithia ngeithi cia Mwathani, nindakugeithia wi mwega. Ndina mwihoko Ngai ni akumenyereire hari uri na ndina mwihoko wina thayu mwingi muno makiria. Amaritwa njitagwo Magdalene, ndi muhonoku, ni nyendete Kristo muno makiria. Na iguru ria maundu mothe ngakena ngimurutira wira. Na ngacokeria ngatho andu aria othe matuikite ku join family ino. Haria hothe uri Ngai arotuika wa gukwariria na njira ya mwanya na utuike wa kumumenya na kumenya kiugo giake tondu kiu nikio gitumi kiria gitumite utuike wa guthikiriria channel ino. Na iguru ria maundu mothe turathie na mbere na gwibundithia kiugo kia Ngai nigetha andu aria mararia maheni, andu aria mokirite kuhenia ciana cia Ngai na maundu ngurani. O uguo marokira na hinya na ithue aria tumenyete Ngai na aria tuthomaga kiugo githeru na ithue tukire na hinya nigetha tutuike a kwira andu ma iria iho. Na ndi mukenu muno makiria ni gukorwo ni ndanyitanira nawe ringi. Please tuika wa guthikiriria kiugo giki ngina mwisho nigetha utuike wa kumenya atiriri kigongona kia Ngai ri giakagwo atia. Yani ri nigetha ndukanahenio ungikana igua handu gukirwa ati Ngai niwe waheanire measurement, yani kana niwe waugire uria kigongona kiu gigwakwo, ndukanagie na doubt. Usiwai ndukanaigwe wigua andu acio urigwo kandu aya marauga atia. Ni kwandike uguo nikio turathoma nigetha utuike wa kuona ni mani kwandike. No iguru ria maundu mothe rekei tuhoe nigetha tutuike a guthoma thama 30. Ngai mundu wa thi na iguru wi muthingu na wi mutheru na gutiri uhana tawe. Baba, mawiko maku ni mamagegania. Wombire indo iria ciothe tuonaga na tutonaga. Baba, kindu giothe tungiririria Ngai kiumanaga na kuri we Mwathani. Ngai wakwa ugite tuhoe na turingaringe mirango na ni ugutuhingurira. Baba, nie na andu aya marathikiriria kiugo giki utuikite wa kumarehe Mwathani. Ndahoya kiugo giki giaku githeru gituike gia kumariria ngoro-ini ciao no tuike wa kumariria matuike a kumenya kuringana na wendi waku. Baba, ni njui kwi mundu utaraigua mwiri wega, kwi mundu uragerera undu muritu, kwi mundu Baba uragubatara thaa ici ni undu wa undu uria ringi enaguo. Baba, ndahoya tu ngwinyihiria muno makiria urotuika wa gucerera mundu ucio wina uragubatara thaa ici na tuike wa kumuhingiria ibataro riu enario. Baba, kiugo giki reke gikinyire andu aria othe ngoro ciao ucithagathagite matuike a gukumenya. Baba, reke gituike gia kwariria andu ngoro-ini. Mwathani Ngai wakwa tuika kiambiriria gitu na kirikiro gitu na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Umuthi ni ngugieka kidogo ni writing no ndakwihoya tu mawui. Ona wona kumwe nduranyona wega tuika tu wa guthikiriria kiugo ndaguthaitha tondu kiu na nikio kina
kina message ona tinie muno makiria ta kiugo kia Ngai. Na reke thome. Thondeka kigongona kia mbao. Writing yo mothe. Thondeka kigongona kia mbao cia mugaa gia gucinagira uvumba. Nigikorwo kiiganaine miena yothe. Mukono umwe kuraiha na mukono umwe kwarama na mikono iri kuraiha na iguru. Hia ciakio ituike kindu oro kimwe na kigongona. Hia ciakio ituike o kindu kimwe na kigongona. Kigemia iguru ona miena yothe ona hia ciakio na dhahabu therie na ugiitiririe na ugitirihe na musibi wa dhahabu ugithiururukirie. Thondekera kigongona kiuma miringa iri umiohererie thi ya musibi ucio iri mwena umwe na iri mwena uria ungi. Unyitagirire miti iria miraya itumagirwo gugikua. Thondeka miti miraya ya mbao cia mugaa na umigemie na dhahabu. Iga kigongona kiu mbere ya gitambaya gia gucurio kiria kiri mbere ya ithanduku ria uira, mbere ya giti kia tha kiria kiri iguru ria ithanduku ria uira haria ngacemania nawe. Haroni verse 7 ikauga atiriri, Haroni no nginya acinire uvumba munungi wega hau iguru ria kigongona o rucini riria eguthondeka matawa. No nginya acinire uvumba ringi agiakia matawa hwaini kuri mairia nigetha uvumba uikarage ugicinagwo mahinda mothe mbere ya Jehova, njiarwa na njiarwa iria igoka. Ndukanacinire uvumba wa muthemba ungi kigongona-ini giki, kana urutire ho iruta ria njino kana ria mutu, na ndukanaitiririe iruta ria kunyuo iguru riakio. Haroni niarutage horohio hia-ini cia kigongona kiu o mwaka rita rimwe. Horohio ino ya o mwaka no nginya irutagwo na thakame ya iruta ria kuhoroheria mehia nginya njiarwa iria igoka. Horohio iyo ni igongona itheru muno hari Jehova. Amen. Horohio iyo ngurani ya andu aya ciana ici cia Israeli na ithuiri ni gukorwo ithuĩ Jesu ni atukwiriire na agikwa ni undu wa mehia makwa. No hindi ino ri niwaigua indo iria ona ngithikiriria chapter 29 ni irauga mundu indo iria abatie kuruta. Koguo ri ona ni tukuona ngina mburi iria mundu arutaga, tondu 31 iraririria uhoro wa iruta mburi iria mundu arutaga kuria yatwaragwo. No ni waigua andu meciragia atiriri ati hindi iyo andu matiohagirwo mehia. No ni waigua uria Ngai auga ati igongona ati horohio iyo ni igongona itheru muno hari Jehova. Koguo Ngai ni atuikite wa kuoya undu ucio no ritu muno na ni ohagira andu mehia. Koguo uguo ni gubatie kumenya hindi iyo andu ni mohagirwo mehia. Horohio yo waruta uguo kuringana na wendi wa Ngai, andu ni mohagirwo mehia mao, tondu Ngai auga atiriri horohio yo ni igongona itheru muno hari Jehova. Ritingituika itheru na ritingituika ria gwitikirika ungikorwo Ngai we mwenyewe ndari hayuko ndani ya iyo undu-ini ucio. Rekei tutigatuike ya confuse ni andu about maandiko ma ibuku rieru na ibuku ria tene. Ngurani yukagira Jesu na Jesu akwire ni undu witu. No andu aya maundu maria mothe mekaga makoragwo maumite kwi Ngai na wakoragwo wi watho kuma kwi Ngai. Tuthie 11. Hindi iyo Jehova akira Musa atiriri, riria ugutara andu a Israeli ri, o mundu no nginya arutagire Jehova kindu gia gukura muoyo wake riria egutarwo. Gutiri gutarwo tuhu, mundu no nginya arutagire Jehova kindu ni turi utabatie guthie nyumba-ini ya Ngai moko matheri, na gutire muthiro ukamakora ukimatara.
gutire muthiro gutire uru like no wamenya ni ta ici ugo ndiraguthomera kiugo kia Ngai koguo ri gutire undu gakugotana ku ukorwo undu no uririkana haya handu ndaiguite yes gutire muthiro ugagukorerera mundu o wothe arikiraga mundu o wothe urikiraga agathie mwena wa andu aria marikitie gutarwo ni arirutaga nuthu ya sekeri kuringana na uria sekeri ya haria hambure itari iri na urito wa gera 20 nuthu iyo ya sekeri ni iruta kuri Jehova aria othe marikiraga magathie mwena uria marikitie gutarwo mari na ukuru wa miaka 20 na makiria no nginya maheage Jehova iruta riu aria atongu matiriheaga makiria ya nuthu ya sekeri na wale athini matiriheaga kindu kinini gukira nuthu ya sekeri hindi ya kurutira Jehova horohio ya mioyo yao ni muona gutire ngurani ya mundu mutongu na mundu muthini kiria makaruta if ugo niguo kiandikitwo utiramakania we utonga waku kinyeteko utiramakania we uthini waku kinyeteko no nginya ukinye kiwango kiria kiritwo tondu wathie gukura moyo waku ndonathia Ngai akuririre ni thina wathie gukura moyo wa na mundu agikura moyo wake ri no nginya ni lazima ungangane wone kindu kiu amukira mbeca cia horohio kuma kuri andu a Israeli nawe ucihuthire utungata-ini wa hema ya gutunganwo mbeca icio ri cirirutagwo ri nitoguo turutaga mbeca kanitha-ini tukoria ciriagwo ni muhunjia kana ciuria nyingi itari na rugano Biblia era Haruni atiriri mbeca icio ciarutwo ri niwe uri cihuthagira no uri cihuthagira na njira iriku njira ya kigongona mundu wina kanitha ri niyo kigongona ni gikoragwo na mahuthiro maingi muno makiria zaidi koguo riria mbeca icio cioka ri ni cia guguteithiriria koguo wira wothe wa Ngai ni urabatara mbeca ni urabatara mbeca nigetha uthie na mbere imagine ndio maana watu wanaambiwa walete no andu matienda gugunuga ni ndingihe mutungatiri mbeca ndakari hapana hingagia tu uria kirikaniro kiugite uguo ugatuika kiririkano kia andu a Israeli mbere ya Jehova makirutira mioyo yao horohio good koguo nducio Ngai ni gutura uririkanaga na ni kiririkano ningi Jehova akira Musa atiriri thondeka kirai gia guthambagiria gia gwithambagira gia gicango kire na kuguru giakio gia gicango ukiiga gatagati ka hema ya gutunganwo na kigongona na ugikire mai Haroni na ariyo ake marithambaga moko mao na nyariri na mai macio riria riothe maritonyaga hema-ini ya gutunganwo marithambaga na mai nigetha matigakue kwa Ngai mundu gukuhiriria Ngai ri to uguo ni njiraga na andu ngamera atiriri muthenya uria Ngai agatuika yani that utukufu ndiwite hinya wa Ngai ndiwite gukorwo na encounter gukorwo he handu tu mugathi uguo muhingicane mucemanie tu na Ngai na kengwire ni tuhoyaga ithui na kengwire no cio ungikana guikorokira uguo ni ukaigua ndukoragwo na itheru tondu reke ngwire andu aya no makue tondu hinya wa Ngai wi thiini wa kigongona kiu koguo no nginya meke uria Ngai arauga ona ningi riria mathengerera kigongona niguo marutire Jehova iruta ria gucinwo na mwaki marithambaga moko na nyariri nigetha matigakue moko na nyariri no nginya mathere mikono no nginya muthere mutingithie kwambia kuhutahutia indo na mwina giko hapana no nginya muthere undu ucio ugatuika watho wa kurumagirirwo tene na tene ni Haroni na njiarwa ciake na njiarwa ciao ciothe iria igoka koguo uyu ni undu ugukorwo thiini wa family ino na family ino ni yacagurwo ni Ngai ningi Jehova akira Musa atirire oya mahuti maya manungi wega sekeri 500 cia menemane iria ndwekie nuthu yamo nicio icio ni sekeri 250 na cia ndarathi nuthu
nungi wega, na cekeri 250 cia karamathi nungi wega, cekeri 500 cia mwinu, ciothe kuringana na cekeri ya handu haria hamure na hini ya maguta ma mitamaiyũ. Indo ici ucithondeke ituĩke maguta matheru ma gũitagĩrĩrio, matukanĩtio, makanunga wega, marutirwo wĩra nĩ mũthondeki mũũgĩ wa maguta. Ngwĩciria haha nĩho spray ciaumire, gũtukanio ũguo makanunga wega. Macio matuĩke maguta matheru ma gũitagĩrĩrio, ningĩ ũhũthĩre maguta macio gũitĩrĩria hema ya gĩtũngano na ithandũkũ rĩa ũira. Maguta macio nĩ maheo wĩra wamo na Ngai nĩguo ũrĩa megũthondekwo, na metha na indo ciayo ciothe cigaitagĩrĩrio maguta macio maranunga wega, na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa na indo ciaguo, na kĩgongona gĩa gũcinĩra uvumba, na kĩgongona kĩa iruta rĩa njino, na indo ciakĩo ciothe, na kĩraĩ na kĩgũrũ gĩakĩo nĩ ũgaciamũra nĩgetha ituĩke theru mũno makĩria, nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩgacihutia nĩ gĩgatuĩka gĩtheru. Koguo indo ici itingĩhutio nĩ o mũndũ tondũ nĩwaigua nĩ ciaitĩrĩrio maguta, na kĩndũ gĩothe gĩaitĩrĩrio maguta nĩ gĩatuĩka gĩtheru. Nĩguo Bibilia yauga, na gĩatuĩka gĩtheru, kĩrĩa gĩothe kĩrĩhutagia kĩndũ kĩu nakĩo nĩ gĩatuĩka gĩtheru. Koguo ti ũndũ wa itherũ, tondũ mwathaka nĩ mũgũkua. Yes, itĩrĩria Harũni na ariũ ake maguta, ũmamũre nĩgetha mandungatĩre marĩ athĩnjĩri Ngai. Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, maya nĩmo maguta makwa marĩa matheru ma gũitagĩrĩrio ma njiarwa iria igoka. Ndũkanamaitĩrĩrie mĩĩrĩ ya arũme, na ndũkanathondeke maguta mangĩ na mũthondekere ũcio. Nĩ matheru na nĩ wega ũmatuage atĩ nĩ matheru. Nĩ matheru na nĩ wega ũmatuage atĩ nĩ matheru. He bata ũmenye na ũririkanage nĩ matheru, nawe ũkamatua nĩ matheru. Mũndũ o wothe ũrĩthondekaga maguta manungi wega mahana ta maya, na mũndũ o wothe ũngĩmaitĩrĩria mũndũ atarĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ akaingatwo kuma kũrĩ andũ ao. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, oya mahuti manungi wega marĩa metagwo thitakiti na unuka na garibani, hamwe na uvumba ũrĩa mwega mũno, mothe mathimĩtwo maiganaine. Ngai measurement ciake itiroka atĩ oro ũguo, kila kitu itoshane, na ũthondekithie magĩe na mũtararĩko mwega wa uvumba. Wĩra ũcio ũrutwo nĩ mũthondeki mũũgĩ wa maguta, makorwo mekĩrĩtwo cumbĩ na marĩ matheru na makamũrwo. Thĩithia mahuti mamwe matuĩke mũtu, naguo ũige mbere ya ithandũkũ rĩa ũira thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo harĩa ndĩcemanagia nawe. Ũgakorwo ũrĩ mũtheru mũno harĩ we. Mũtikanathondeke uvumba wa mũthemba ũyũ nĩ ũndũ wa inyuĩ ene. Nĩ ũndũ wa inyuĩ ene. Ũtuage mũtheru nĩ ũndũ wa Jehova. Mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũgathondeka ũngĩ taguo, noguo ũngĩtaguo nĩguo ekenagie na mũtararĩko waguo, nĩ akaingatwo kuma kũrĩ andũ ao. Amen, amen. Hau nĩho verse itũ 30 yakinya mũico. Ngagũcokeria ngatho. Thiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na niĩ njugaga ndirĩ mũhunjia, ndirĩ na title nene nene. I'm simply mwana wa Ngai, ndi mwana tu wa Ngai. Koguo na gũthoma kiugo gĩkĩ niĩ ndiendaga gũtaũra ũndũ ngũgũtaũrĩra kũhĩngĩce. Ona ndiendete gũtaũra kiugo gĩkĩ mũno, nyendaga tu gũtaũra hanini harĩa tu ndĩrahota, harĩa tu understanding yakwa Ngai atuĩka wa kũmĩkinyia. Kũu kũngĩ nyendaga Ngai akwarĩrie, ona nyendaga mũno gĩthomo ũgathomwo nawe, nĩgetha ũngĩkorwo he kiugo gĩkũheaga thĩna-rĩ,
nĩ wathoma na Ngai egũkwarĩria na njĩra ngũrani mũno makĩria kũringana na ũrĩa kwendaga kiugo kĩu gĩgũkinyĩre. Na hau nĩho tũgũkinyia video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya video ĩngĩ. Bye bye.